President Uhuru Kenyatta auma igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ makurutu a mbirarũ thukuru-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. For His Excellency the President. Hep, hep. Hep, hep. Gũkũ merutanĩria ma maabitha aya harĩ kũrũa na itoi bũrũri-inĩ wa Somalia na gũkũ bũrũri-inĩ, President ndanamahingĩra maitho no oya mweke ũcio kũmagathĩrĩria. When this entire region Hĩndĩ ĩrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩgatuĩka gĩtuamba gĩa thayũ, thayũ ũcio ũgakorwo umanĩte na merutanĩria ma maabitha a mbirarũ arĩa marũĩrĩire bũrũri ũyũ. For prosperity and for freedom. President Uhuru athiĩte na mbere na kuga atĩ bũrũri ũgũtũũra ũtĩĩte maabitha arĩa makuire kumana na tharĩkĩra cia Al-Shabab, akĩmatarĩria ta andũ meheanĩte gũkũra bũrũri wao kumana na nduma ya itoi. I stand here today Twarũgama haha ũmũthĩ kuga atĩ ciana ici citũ ikuũ ciao itikũrĩra. Wĩheani wao ũgũtwĩkĩra hinya makĩria wa kũrũa na thũ na gũcinina kaimana. To fight the enemy and to destroy him. President Uhuru oroho agĩikia ihoya kũrĩ Akenya atĩ merute na maabitha aya harĩ kuonania rwendo kũrĩ bũrũri wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.